Nĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa cekondarĩ wa Handege timu ya mũthako wa moko nĩguo handball makĩnora mbere ya ngucanio cia gĩbũrũri cia mathukuru ma cekondarĩ iria cirambĩrĩria mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thukuru-inĩ wa Machakos. Timu ĩno arĩ noyo ĩrarũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya, kocha Samuel Wawerũ akiuga atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩao rĩa kerĩ gũkinya ngucanio-inĩ ici cia gĩbũrũri na nĩ marĩkĩtie kuongerera wathi mwerũ. Twathiĩ kũndũ twacemania challenges rĩu refin kĩ tũgĩcoka tũgĩkora kwĩna weather weather nĩ yacenjie mũno ya mbura. Rĩu gũkũ tũtiamenyete gũthaka na mbura, no rĩu thaa ici nĩtwĩharĩrĩirie biũ, in any weather tũgũthaka. Nĩ ũndũ wa continuity ya team ikora ĩ very balanced, ana ũkaroria team ĩno ĩna kuma form ones, ta gaka ke form 1, another players have form 1 kadhaa mena, twina form 2, twina form 3, twina form 4. Therefore, in case marikia cukuru, kwina continuity ya team na moping for a period of time nĩ tũgũkora twĩ a very good team within Kiambu na Central Region at large. Na ona thengia ya mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire athaki aya wa kĩharo kĩao gũkorwo kĩrĩ na ndoro ĩhana ta ithinga, maugĩte matirabucia rita rĩrĩ nginyagia maiyũkie ũhotani, kũringana na Lawrence Maina ũrĩa nĩ captain wa timu ĩno. Ũrĩa twĩbangĩte rĩu nĩ tũrona ũhotani thaa ici nĩ witũ, tondũ guoya ũrĩa twarĩ naguo kũingĩra last year, tondũ warĩ mwaka witũ wa mbere, thaa ici nĩ wa kerĩ. Rĩu nĩ tuonete timu itũ ĩ sawa, ĩ strong, nĩ ĩkũhota kũiyũkia ũhotani kũu. Tondũ tũkĩrora ta mwaka ũcio ũngĩ wahatũkire, twarĩ soft mũno ithuĩ, tuoĩ nĩ kũnyita mũndũ, no rĩrĩa twathire kũu nationals tũgĩkora andũ nginya nĩ magũthagwo na refu, na we wetereire ũrĩhĩrio, ndũnarĩhĩrio. Rĩu ĩyo nĩ yatũhandenire. At least mwaka ũyũ twĩ hardened gũ face any team. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ Daniel Wachira akiuga we na ũtongoria wa thukuru ya Handege makoretwo magĩtũmĩra kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo gũtigĩrĩra anake aya mekũrũgamĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala, kũrĩa ngucanio cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro cigatamũranĩrwo. Na mwĩhoko mwaka ũyũ twathiĩ national, we shall be able to do better, tondũ arutwo aitũ rĩu mena confidence na nĩ macamĩte national na makamenya ũrĩa national ĩthakagwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru ya Handege, Gatũndũ ya mũhuro, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.